Kanitha wa AIPCA Makande kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ kuo atongoria a kanitha ũyũ arĩa marĩ rungu rwa Eastern Coastal Diocese maragomanĩte igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra ũrũmwe wa makanitha marĩa marĩ rungu rwa diocese ĩno. Agitongoria igongona rĩrĩ Archbishop Dr. David Njuguna nĩ agaithĩrĩirie makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie makũmba thirikari ya ũrũmwe gũkũ akĩũria President William Ruto gũthiĩ na mbere na gũtabania mogarũrũku megiĩ mendekithia ma mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũngĩmoria na gũtuĩka rĩngĩ marathiĩ makona ta thirikari ĩtanahingia maũndũ marĩa ĩroigaga, ta thirikari mweke maretheire andũ a opposition nĩgetha matonye thirikari-inĩ, no tũmaringĩrĩrie mone thirikari thutha wa kwaria kwao na thutha wa kumĩra kwao nĩ ĩroire ikinya na magĩe na wetereri, na mwĩhoko witũ nĩ atĩ ũcio tiguo mũico. Oho Archbishop Njuguna nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kana Gen Z kũhithũria ũthiũ wa ũtongoria wao nĩguo magĩe na kanya ga kunanĩra njung'o na thirikari kũmũrĩka mateta marĩa makoretwo namo. Korwo Gen Z no metĩkĩre gũthura anake maigana ũna makiuga nĩ atongoria ao, no maikare thĩ na thirikari. He maũndũ mangĩ magwetire thĩinĩ wa mararariko mao, na nĩ tũreciria thirikari ndĩkũrũgamĩra hau, no ĩgũthiĩ na mbere kũrehe changes kana kuoya makinya na nĩgetha Kenyans tũiganĩre. No twage kũiganĩra 100%, no tũrona kwĩna changes iroka. Kanitha ũyũ nĩ ũrĩtie atongoria gũteanĩrio ũteti na ithenya-inĩ rĩu matungatĩre mũingĩ wa bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio wa ũkabira. Na no tũũrie ateti aitũ tũnyihanyihie ũteti, tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra o mũndũ witũ nĩ Mũkenya, kana nĩ wa opposition nĩ Mũkenya, ena haki ya gũkorwo Kenya, kana nĩ wa kĩama kĩrĩkũ, kana nĩ wa ndini ĩrĩkũ, ithuothe tũrĩ a Kenya na Kenya nĩ itũ ithuothe. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.